Ateti aratana andũ a mũciĩ wa mũtigaire Makto magomanire kanitha-inĩ wa AIC Milimani gũkũ Nairobi gũcakaya gĩkuũ gĩake thutha ake kũhotwo nĩ ndwari ya ngoro arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 64. Aratana andũ a mũciĩ nĩ mauma na kanya ga kwaria igũrũ rĩa ũrĩa mahutirio nĩ Bwana Dawa mũtũrĩre-inĩ wake. He instilled humility. He instilled hard work. He instilled kindness. And although my English may be eloquent, believe you me, my Kalenjin is just as good. Because also, he instilled culture. Atongoria matiganĩte arĩa anateithĩrĩria na mataro na kũmanyitirĩra na njĩra ingĩ itiganĩte onao nĩ mamũririkanire kumana na wega wake. I was one of the beneficiaries of his advice. Throughout since the time I met him through my husband, he would advise me about my time in the public service. He would advise me about my time when I exited the public service acrimoniously. He would advise me about the time when he heard that I was venturing into political office. And I greatly value that time. Na rĩrĩ twerekeire gũtabania gĩthurano kĩnene tarĩki 8 mweri wa kanana mwaka ũyũ, mũingĩ wa Kenya na ateti nĩ moririo magacĩrithie thayũ tondũ ũguo nĩguo mũtigaire Makto angĩrendire. We want to urge all leaders, and we see quite a number of the political leaders here and the political class, that if there's a tribute that we can pay to Makto, if there's a tribute that we can pay to this peacemaker, then that tribute should be peace, to ensure we have a peaceful general election this year. He was saying, even as we go into this coming elections, it would be important that politicians preach peace, they work together because we are one people and we have only one country. Mũtigaire etirwo Bwana Dawa kumana na wĩra ũrĩa aheagwo nĩ president wa kerĩ wa bũrũri Daniel Moi wa kũiguithia ateti na atongoria meke maũndũ marĩa Moi endaga mekwo. Alipenda sana jamii zote katika nchi yetu tuishi kwa amani. Sababu wakati wote alipenda kusema hakuna mtu yeyote alifanya application na kusema ningependa kuzaliwa hapa na niishi hapa. Mathiko make nĩ magathiĩ na mbere na njĩra ya waragani mũthenya wa Jumatatũ thutha wa mũtumia ũratwarĩte cira igoti-inĩ akiuga nĩ agĩte mwana na mũtigaire Makto kweheria cira ũcio igoti-inĩ akiuga mũciĩ wake nĩ ũretĩkĩrire akuruhanio mũciĩ-inĩ ũcio.